Thank you mũno. Mũciĩ witũ wa kũrĩa mwena wa Thibukia. MP. Nĩkĩo mũratheka? Nĩkĩo ngũigua ta ndĩratheka ũguo? Ũrĩ na maguta ma MP. Ũthondeke kĩoneki gĩaku na namba nene. Na dreams are valid, nĩguo. So mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Maina wa OTC, ũgatĩra maguta marĩa me mbere yaku. Mwathani agocwo. Hena mũndũ ũraigua akiuga, araigua andũ makiuga Mwathani agocwo. Mwathani ndagocagwo nĩ andũ arĩa ahonoku kana arĩa matarĩ ahonoku, agocagwo hĩndĩ ciothe, nĩguo. When you give praises to the Lord, his glory comes down. So nĩ wega ũga praise God all the time, yeah? Either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, hĩndĩ ciothe no nginya akagocwo, nĩguo. So I'm happy to be here. Congratulations for your achievement, you and your wife. Na ndoka nĩ ũndũ nĩ ũranjĩtĩte, no nĩ ndĩrariganĩirwo. Karangũ nĩwe wandirikania. Daddy Karangũ nĩ akwendete mũno na nĩkĩo andirikania, na I'm here to support you. Na to the content creators, ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra no kũmwĩra nĩ Ngũgĩ wa Karanja, wĩke ũndũ ũtegũtigithĩria na ũtekũrenga mwaki. Kwaga gũtigithĩria nokuo kwaga kũrenga mwaki. Ngiuga kwaga kũrenga mwaki, mũtirakĩmenya ũrĩa ndĩrauga? Gũtirĩ kũrenga mwaki, no matter the situation, no matter what, no matter the anything, gũtirĩ ũndũ ũbatiĩ gũkũrigĩrĩria ũndũ ũcio ũreka. You just focus on what you are doing, right? Toguo rĩu focusaga na biacara, nĩguo ũgafocus na ũndũ ũrĩa ũreka ũtegũtigithĩria, ũtekũrora thutha, ũtegũthikĩrĩria ũ kana ũ. As long as you focus on what you want and what you want to achieve. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, mĩaka 5 ĩroka, mĩaka 2 ĩroka, ingĩenda gũkorwo ha? Ũngĩka mathabu mau kana wĩyũrie kĩũria kĩu, ũngĩenda gũkorwo ha, no wĩkĩre kĩo kĩingĩ mũno na no ũ concentrate na ũrĩa ũreka na no ũ achieve ũrĩa ũreka, nĩguo. So the most important thing nĩ wĩke ũguo ũreka ũtegũtigithĩria ona maũndũ maingĩ haha. I know sometimes you guys, you experience a lot of challenges, especially financial challenges, which is common to everyone. Mũndũ wothe before achieve kana akinye harĩa arenda, icio nĩ challenges igeragĩra andũ othe. Na nĩkĩo rĩrĩa mweka mweta andũ interview, nĩ ũiguaga mũndũ akĩheana karũgano gake ga kũrĩa anjĩtie na kũrĩa arathiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheana karũgano ambĩtie igũrũ, nĩguo. Mũndũ wothe akoragwo ambĩtie thĩ akambatĩra igũrũ na akoragwo agereire maũndũ maingĩ mũno. Ndokĩraga rũcinĩ rũmwe agakora ame-achieve ama ame-get kĩrĩa ethaga. Nĩ gwĩkora ekoraga atĩ after a lot of hard work na gwĩtũma, tũgire gwĩtũma, na ũgĩtũmaga harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ, you always pray to God agakũhe your destiny helper or your destiny connector, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai akauma igũrũ oke anyitĩte mbeca ũguo na moko, nĩguo. Ahũthagĩra andũ. So ũgĩka ũrĩa ũreka, nĩ nyonaga andũ makiuga itigũtinda mũkwĩte wĩra ũrĩa mumĩte kũnene, tigai gũtinda. No nginya tũkwĩre tondũ nĩkuo tumĩte, nawe no nginya ũthikĩrĩrie. Wathikĩrĩria rĩ, ũgekĩra kĩo, ũkaga kũrenga mwaki, ũkaga kũgũagũa. So as you're doing what you're doing, you just pray God to give you and to connect you with the right destiny connector. Egũkũnyita guoko, egũtũmĩra tu mũndũ, and you'll achieve it and you'll make it, right? So I wish you all the best and the rest of the content creators the best. Hewe ngwendaga kuona mũno Karangũ. Njiguaga agĩtwo kĩndũ ta chuma moto ũguo. Ũcio na ngwendaga o kũmuona tu, ona ti kaũndũ kanene, o kũmuona tu. Ĩ haha. Mũkaĩ thauti ĩkoragwo ya kairĩtu. Ũcio nĩ chai moto moto. Chai moto, o chai moto e gũkũ. Ũcio ndimũĩ. Ũcio nake rĩu nake nĩ agĩtũheaga cio mũno. Nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno, mũno mũno, kwanza akĩheana gacai gakwa nĩ nyendete kũmũthikĩrĩria. Gacai gwakwa araheana, araheana na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, no ngakena mũno ngĩmũthikĩrĩria ũrĩa araheana, tondũ aheanaga ta akoragwo arĩ hau, aheanaga tarĩ niĩ ndĩramũhete. So nĩ angenagia mũno mũno. Actually ngĩingĩra haha nĩ ngwendaga mũno kũmuona. Ndeciria no chuma moto, kwĩna chuma moto na kwĩna chai moto, nĩ ciakĩingĩra ici nacio. Rĩu nĩ ngwendaga kũmuona tondũ aheanaga wega mũno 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 mũno. Tarĩ ho na ta ndamwĩrĩte tondũ kĩu nĩkangenagia mũno. But I thank God for you guys, tondũ the moment ũragĩa kĩndũ kana ũrakora nĩ wathũkũma na kaũndũ karĩa ũreka. Bata wanjugaga ndũkende ndũkarume kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka, tondũ rũrĩmĩ rwĩ hinya mũno. Ona tũgĩkaga content, the tongue is very powerful, na mũgĩethaga content ndũkahũra. I know it's content na nĩ tu understandagia ũguo. Nĩkĩo rĩu ndauga mũndũ ũcio nĩ ndĩmũthikagĩria mũno akĩheanaga cai gakwa, nĩ angenagia mũno, no rĩu nĩ aheanaga ta arĩ ho kana ta ndamwĩrĩte, no tondũ kwenda tũrakĩetha na tũgathiĩ tũthiĩte ũguo wega. Nĩguo ũrĩa njugaga inĩ tondũ twacoka nduma content-inĩ, twacoka in real life, rĩu kũrũria nĩ content creator, rĩmwe nĩ tũthiaga ũguo tũkahĩngĩcana kidogo, no ngaririkana, ah, nĩ content areka na abatiĩ gwĩka ũguo nĩguo. No twacoka in real life, ũkaririkana you have a life to live. No matter the job you're doing, you have your own life to live na you have your own goals you want to achieve. Ĩtweheretie rĩu tumĩte wĩra-inĩ, tondũ niĩ tweherete ndama mobile spare, ndĩna ndama mwenyewe whom I have my life to live, nĩguo. So Wanjirũ rĩu mwenyewe rĩu to after despite the content, tukarikana we have the goals you want to achieve. No wende gũkinya hana, no nyende gũkaneneha, no nyende gũgathiĩ igũrũ, no nyende gũgatuĩka mũndũ mũnene, no nyende gũgakoragwo atĩrĩrĩ, ona nĩ niĩ ndĩrekera na billboard icio. No ũtangĩenda gũkorwo arĩ igũrũ? Si kila mtu anaweza penda kukua sawa? So thank you very much, na Ngai wa moya mũrathime, na you go far, na mwagĩtuĩta nĩ tũrĩgĩũkaga, no matitwĩtaga mũhĩa. Nĩ wega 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 mũno, wega weka wega mũno nĩ kũnjĩta. I'll support you with 50,000 and I know you go far. Ũguo boss wangu ndaiguire andũ makitinda makiuga ĩĩ Karango nĩ ugaga arathimwo, ũrathiĩ rumu. Wagĩtio nĩ Karuia Junior. Nĩmũgeithie mwĩre nĩ wagĩtio nĩ Karuia. Eh, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Thank you Mheshimiwa Mũhĩa. Mũthĩ nĩwe mheshimiwa na wa bata na tuoka nĩgetha tũtigĩrĩre kĩoneki gĩaku nĩ gĩathiĩ na mbere. Actually nĩ mũkenu mũno nĩwe nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte o ũgĩkũraga. Ndakũmenyire ini kuoyete na tũthiĩte content nĩ njega, tondũ gũkũ gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũcio ũkĩona mũtumia o ndeto-inĩ ici, na nĩ tondũ wa wendo wanyu rĩu mwĩna twana, na Ngai nĩ mwega, tondũ Ngai ũcio rĩu ningĩ nĩ akũhe ceceni ya kũhota gwĩtĩaga nayo. Ithe ti ũhoro mwega? Tũtikĩmũrĩrwo ĩ njamba ĩno itũ. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, but I want to support Mr. Karangu kũrĩ Mheshimiwa Dennis. I think Mheshimiwa Dennis Itumbi, rĩu nĩ hĩndĩ wona kĩrĩa ndakwĩraga. Andũ aya a content nĩ ngũhete marĩtwa mao, nĩ tũikarĩte thĩ nawe na ndĩrarikana ũkĩnjĩtia marĩtwa na ngĩtigĩrĩra nĩ ndamwĩtia marĩtwa manyu. No mũririkane? Mũkũririkana ũguo? Eh? Mũkũririkana? Eh, ũrĩa nĩ magĩririkana ũguo na marĩtwa macio ngĩkũnengera. So now ũũ nĩguo andũ aya mekaga. Andũ aya mete maikarie thĩ, cirai nao, hangĩoneka handũ mangĩonerwo kaũndũ mangĩka. Mheshimiwa Dennis Itumbi, please teithia njamba ici citũ, teithia anake aya na airĩtu aya matigĩrĩre thĩinĩ wa mĩhuko yao nĩ mona kanyamũ, tondũ kĩrĩa kĩngenagĩria mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri Maina nĩ atĩ andũ aya merutagĩra maguta mao na indo ciao ndama witũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathiĩ nginya Naivasha, nĩ mathiĩ nginya Naikuru gwetha content, tiga matigĩrĩre nĩ mona ciringi yao. Mangĩkorwo mena mũndũ ũngĩ ũrama support, nĩkĩo gĩkeno kĩao na nĩguo mũnyaka wao. So Dennis Itumbi, support andũ aya, nyitĩrĩra andũ aya. Hakinya nĩ ciana ciao kuona kĩndũ, hakinya nĩ andũ a kuona gĩa kũrĩa, I support andũ aya maheo wĩra. Au ithe ti hega? So Ngai amarathime, ndĩmwendete mũno ũrĩa andũ magegania, na njĩre andũ a content ngĩehera haha, ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ, ũrũmwe wanyu nĩguo hinya wanyu. Mũngĩnyitana mwĩ hamwe, gũtirĩ handũ mũtangĩthiĩ na gũtirĩ ũndũ mũtangiuga na gũtirĩ kĩndũ mũtangĩona mũnyitanĩte na mwĩ hamwe. Ngai amarathime, nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ wĩra mũthaka ũrĩa mũrutaga, na nĩkĩo ndoka nĩgetha ndigĩrĩre nĩ ndarũgama na inyuĩ. Now ndĩrenda gwĩta Mũrata wakwa nyendete mũno na kairĩtu ga itũra ritũ rĩa Thubukia, kũrĩa gwitũ Thubukia, na Thubukia ndirahitha no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia 2027 tondũ maandĩko maugaga andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene nginya ũrĩa ũrahĩtũka agĩthoma, na rĩrĩa ũkandĩka kĩoneki gĩaku nake Jehova Ngai nĩakaigĩrĩra thĩinĩ wa kĩoneki kĩu na kĩroto kĩu, Jehova Ngai agatũma gĩkinyanĩre. Bwana asifiwe. Koguo niĩ nĩnjũĩ Ngai no agakinyanĩria merirĩria na desire ya ngoro yakwa. Rekei tũhũre rũhĩ nyite ũgeni Ndama wa Damas Mobile Spares, mũrata wakwa na nĩtũkĩte mũno, ongerai rũhĩ rũngĩ rwega. Thank you mũno, nĩtũkwendete nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa ũcapotaga andũ aya na kĩo gĩaku. Ngai akũrathime na akuongerere matukũ na akũninĩre mĩrimũ ndĩkanakũnyite. Thank you Ndama witũ. Karũhĩ kangĩ kũrĩ Ndama. Nini mũtarĩ gũcinyita. Ndabana nyoka nĩgĩkũhunjia ũkĩhunjia. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũrĩa wa Maina kana dada Sara. Nĩ mwene TV ya Pitisha Goro TV. Nĩ mũthĩni wa TV na ndĩ nayo. Na nĩ mũrata wakwa mena mũtumia wake. Akandarĩkia. Mũhunjia ũka tũhunjie. Mũhunjia tanoka rĩngĩ mũno dada Sara, mũhunjia tanoka nĩ wega ni confirm atĩ kuma kũrĩ waziri Mheshimiwa Dennis Itumbi onake nĩ andũmĩra 50,000 ici nĩgetha akũnengere. Mũtihũrĩre rũhĩ wega. Na githĩ ndeka wega? Rĩu nyũmba nĩ tũrĩhĩte mĩeri ĩigana? Ĩna. Eh? Rĩu Mheshimiwa Dennis Itumbi nĩ wega ũmenye ithuĩ nĩ twakena mũno na ndungata ya Ngai mũnabii ũrĩa ũhoyagĩra thirikari ĩ haha etagwo Reverend Maina wa OTC na no araka kanitha haha bypass ĩ ĩkana ndaraka Mheshimiwa Dennis Itumbi ũkaitũni tũrĩkie kanitha ũyũ ndungata ya Ngai ĩtige gũtinda gũkũ ĩgĩcakaya kũndũ kwanja reke ngĩkwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũhunjia arona kanitha mwena ũmwe ti mũrĩku maithori githĩ ti maingĩ nĩ ndĩrenda kũmĩhingũra na nĩngũgwĩtĩra Mheshimiwa Dennis Itumbi nĩgetha oke ũhingũre 50,000 ciĩ haha na tondũ ti ciakwa kĩwĩkĩre namba-inĩ yaku.